Kiumia kia mbere kia wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura kĩramũkĩrire namba nene ya mahoya ma Kenya makĩenda gũcenjia ceceni ciao cia gũikĩria kura. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ IEBC, kaunti cia Nairobi na Kajiado iramũkĩrire andũ 19,000 makĩenda gũcenjia ceceni ciao cia gũikia kura. Hamwe na ũguo, IEBC nĩ yanĩrĩire atĩ mũtaratara wa kwandĩkithia a Kenya arĩa marĩ nja ya bũrũri nĩ ũcabithĩtio na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkarekereria riboti ya ũrĩa mekwandĩkithio mwaka ũkĩte. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, ngwatanĩro ya CORD nĩ yonanĩtie kwaga kũiganĩra na rũhonge rwa NYS gũkorwo rũkĩhũthĩra macini cia BVR kwandĩkithia aruti a wĩra ayo. Our concern about BVR kits being in the hands of this rogue institution that for the last 3 years has been in the hands of rogue individuals has been that there is room for mischief during this voter registration period and beyond. Ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte atĩ nĩ yamũkĩrĩte mateta ma andũ mathiĩte kwĩyandĩkithia no magakora marĩtwa mao maingĩrĩtio macini-inĩ cia IEBC ona kuonania atĩ nĩ marĩ macagũra na ithurano-inĩ ingĩ. We have individuals here who have sworn affidavits in which they state that they had never previously registered as voters. Wakaniomba ID wakachukua. Kuangalia wakaniambia nilishachukua kura na nikapiga 2013. Na hiyo 2013 haikunipata na ID. Kũringana na CORD, andũ aya nĩ amwe a arĩa moetwo mũtaratara-inĩ wa NYS. Na o rĩrĩ kũratuĩka atĩ namba nini ya Kenya nĩo mareyumĩria kwĩyandĩkithia, mũikari ũmwe wa kaunti ya Nakuru nĩ ehotorete gũthiũrũrũka kaunti-inĩ ĩyo akĩringagĩrĩria andũ kwĩyandĩkithia. Tangazo. Tunatangazia wakaaji wote wa mji wa Nakuru mujiandikishe kuchukua kura. Mũikari ũyũ augĩte atĩ eigĩrĩire mũrigo ũyũ harĩa arahũthĩra gatagatĩ ka ciringi 2,000 na ciringi 5,000 mũthenya kumana na wendo mũnene kũrĩ bũrũri wake. Ngĩkĩra ngari maguta makuma ciringi 2,000 oro mũthenya, ngĩthiũrũka arabu ngaithiĩ ofici ya IEBC gũthiĩ kuoya maratathi nĩgetha mathiĩ mahe maratathi hote gũthiũrũkĩria gũkũ gwitũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.